tondu ni anyambararĩtie kumariri-inĩ ũmwe nginya ũngĩ audeti-inĩ nĩ Mwathani. Oh yes, mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ, rwĩmbo rwega mũno rwa mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Ndũndũri, kĩgoco gĩa baba. Na nĩma Mwathani nĩ atũrutĩte kũraya, agatũruta kuma riri-inĩ ũmwe agatũtwara riri-inĩ ũrĩa ũngĩ, agatwambararia, na nĩma tiga nĩwe tũtingĩrĩ ũũ tũtariĩ. Ona gũtũhotithia kuona Friday ĩno ya ũtukũ ũyũ kana ũtukũ wa Friday ĩno ya tariki 17 Mei mwaka wa 2024. Nĩ magu mũno goci nĩ kũrĩ we. Karibu sana mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũka Mũingĩ kũrĩ guothe ũratũthikĩrĩria, na ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gũtua Kameme Kayũka Mũingĩ ceceni yaku. Asante sana na Ngai akũrathime mũno. Mitambo-inĩ ya Kameme tabarĩra nĩ Kĩgoco Night Live, niĩ ngetwo Mr. P kana Fauro producer, na niĩ ngetwo Mũthoni wa Wanja kana Mũthoni Mũrathime. Yes. Oh yes. Niĩ ndĩ mwega na ndĩ mũkenu tondũ ti-itherũ Mwathani nĩ atũiguĩrĩire tha, ona nĩ gũtũma tũcemanie rĩngĩ haha mũthenya ũngĩ wa Friday. Oh yes. Ti ũndũ wa kawaida na kuona kila mũndũ ena ũgima mwega wa mwĩrĩ, tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Amen. Yes. Bishop Pipi Ngure. Yes. Kũrĩa Gĩthũrai 45 kwĩrwo atĩa? Gĩthũrai 45 nĩ kwega. Mwathani gatũmenyerera agatwĩkĩra wega. Oh yes. Na tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa Mwathani gũtwenda. Na ngakena mũno nĩ gũkuona. Karibu sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ. Thank you Fauro. Yes. No mũthenya nĩ Friday njega mũno. Na ndihana ta ire ingĩ. Yes. Ĩno tũtirĩ twamĩona. Ĩno tũtirĩ twamĩona. Na Ngai agatũrathima agatũrangira agatuhe rĩera rĩega, tukera Ngai witũ nĩ wega. Amen. Na makĩria mũno nĩ mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũka Mũingĩ arĩa metĩkĩrĩte gũkorwo meho thĩinĩ wa kĩgoco gĩkĩ gĩa Kameme Kayũka Mũingĩ. Oh yes. Na ithe wa Thibore kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Heni Kĩnangobu akoragwo haha mĩtambo-inĩ njĩraga Friday ciothe twina nyina wa Thibora twĩ haha tũthikĩrĩirie nyĩmbo, na angĩ maranjĩraga atĩrĩrĩ o ũtukũ wa Friday mathengagia metha na everything makagoca hamwe na ithuĩ. Na andũ me kũrĩa Gĩthũrai 45, andũ a nduthi, andũ a tuktuk, andũ a matatũ, mabathi, othe Ngai amarathime mũno. Na mũthigari ũngĩ ũnjĩrire kũgeithia Fauro wĩtagwo Kawĩra wa harĩa Rwaraka. Thigari iria cia traffic ciĩtagwo ni ndiari kore ciĩtagwo no nĩ cia traffic. Ũmwĩtagwo Kawĩra anjĩra ũgeithie Fauro na nĩ thikagĩrĩria kĩgoco gĩa Kameme. Ndageithĩka mũno Kawĩra. Na wao gwĩtwo Mũciri. Ngai amarathime othe. Amen. So Fauro tũkĩrĩ haha. Yes. Ti ũndũ wa gĩtũmi kĩngĩ ũkũgoca Mwathani. Nĩguo. Yes. Karibu sana ũtũhoithie na nĩgetha tũkĩambĩrĩrie kesha ya ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno Fauro. Na mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũka Mũingĩ nĩ ndakũnyita ũgeni tũgĩthiĩ kũhoya, na niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Pipi Ngure na ndungataga kũrĩa kanitha wĩtagwo Hope of Life Family Church Gĩthũrai mwena wa 45. Reke tũhoe na Ngai nĩ gũtũrathima. Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wendo waku, ona hau tũkinyĩtie nĩ tũĩ nĩ guoko gwaku gũtũkinyĩtie haha, na nĩ ũndũ wa wendo waku Mwathani. Ti-itherũ tũkuonete wa magegania, nĩ tũkoretwo tũgĩgũthaitha nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe makoretwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, thĩinĩ wa kaunti-inĩ citũ. Maũndũ maingĩ makoretwo mekuo na mbara nene mũno cia mĩtũrĩre. Ngai witũ tũgagũthaitha nĩ tuonete ũkĩhoreria maũndũ mothe, ũkahoreria ikuũ, ũkahoreria France ciothe iria irarĩ kuo. Mwathani witũ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa wendo waku. Rĩĩtwa rĩaku Mwathani rogocwo. Ona ningĩ nĩ ũtũrathimĩte tũgathiĩ maũndũ-inĩ matiganĩte, tũgathiĩ mawĩra-inĩ ũgatũcokia. Ĩno nĩ wiki ĩrathiĩ gũthira Mwathani, kĩo tuoka gũkwĩra nĩ wega ũkumagio na ũrogocagwo tene tene. Nĩ tũkoretwo twĩna arwaru aitũ Mwathani, angĩ ũkamahonia, angĩ marĩ mathibitarĩ-inĩ twetereire mahone, na nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku nĩ twĩgwĩtĩkia atĩ nĩ mekũhona rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Angĩ mararĩ na marũni manene mũno na nĩ mateithĩtie na ũkamonia njĩra ya kũgerera nĩgetha marĩhe marũni macio. Ngai witũ twoka gũkwĩra nĩ wega. Ithe witũ wa matuinĩ na ciana citũ nĩ iracokire thukuru na irathiĩ Mwathani kwambĩrĩria gĩthomo kĩao. Rĩu twoka gũkwĩra nĩ wega tondũ nĩ wĩkĩte maũndũ
macio mothe nĩ tũgoka tũgĩgũthaitha Mwathani nĩ ũrĩkĩtie kũhingia rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩrokumio tene na tene ũgatũhe irio cia kũrĩa ũgatũhe nguo cia kwĩhumba ũgatũhe thayũ wa ngoro na wa meciria rĩu tuoka gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũĩ ona maũndũ marĩa mangĩ matigarĩte Mwathani wa matu-inĩ rĩngĩ matũgĩtĩire hinya nĩ tũĩ nĩ ũkũmahingia rĩtwa-inĩ rĩa Jesu twakũnengera maũndũ mothe na mahoya mothe ũtukũ wa mũthenya tũgĩthiĩ na mbere gũkũgoca ĩtĩkĩra Mwathani gũtũrathima na gũtũhingĩria maũndũ mothe rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩkĩo ndahoya na ndacokia ngatho amen. Reke tuge ihoya rĩa Mwathani tũrĩ hamwe ithuothe ithe witũ wĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩrĩamũrwo ũthamaki waku nĩũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkwo gũkũ thĩ o tũrĩa wĩkwo kũ igũrũ tũhe ũmũthĩ ũcio ũtũigana no tũhere mehia maitũ o tũrĩa twagĩra matwĩhagia andũ gatũrĩa magĩrĩ-inĩ no gũtũhe tũkĩga ũru-inĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Hallelujah. Yogocagwo nĩ aserafi na kerubi na thuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na ana nacio meinyaire muoyo Jehova gũthera wĩ mũtheru nĩũgocagwo nĩ aserafi na kerubi na thuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na ana nacio meinyaire muoyo Jehova gũthera wĩ mũtheru nĩũgocagwo nĩ aserafi na kerubi na thuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na ana nacio meinyaire muoyo Jehova ikoiga gũthera na kerubi na thuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na ana nacio meinyaire muoyo Jehova ikoiga gũthera wĩ mũtheru Jehova wĩhumbĩte ũthingu waku ũgathiũrũrũkĩrio nĩ araika mĩena yothe makanĩrĩra magakwĩra nĩ mũtheru gũthera nĩ mũtheru nĩũgocagwo nĩ aserafi na kerubi na thuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na ana nacio meinyaire muoyo Jehova ikoiga gũthera wĩ mũtheru nĩũgocagwo nĩ aserafi na kerubi hallelujah thuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na ana nacio meinyaire muoyo Jehova ikoiga gũthera wĩ mũtheru Jehova wĩhumbĩte ũthingu waku gathiũrũrũkĩrio nĩ araika mĩena yothe makanĩrĩra magakwĩra nĩ mũtheru gũthera nĩ mũtheru nĩũgocagwo
wa mwathani nĩ athuri arĩa 28 wanacoka inya muoyo ikoiga we mũtheru ikoiga we mũtheru ikoiga we mũtheru yogocagwo Ngai gũtirĩ tawe mwathani we Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene we Ngai wa ngai ciothe ndagũthathaiya we Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria we Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene we Ngai mũnene wa ita ndagũthathaiya we Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria we Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria ndagũthathaiya Ngai ndagũtũũgĩria Ngai we Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria ndagũthathaiya ndagũtũũgĩria Ngai we Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene mũthamaki mũnene ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria ndagũthathaiya Ngai ndagũtũũgĩria Ngai we Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria ndagũthathaiya Ngai ndagũtũũgĩria ndagũtũũgĩria Ngai we Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria ndagũtũũgĩria Ngai ndagũtũũgĩria Ngai we Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria ndagũtũũgĩria Ngai
gũthathaiya nĩndagũthathaiya Ngai wĩ Ngai wĩ Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria. Kwa kumoni
kama itho oreire arutwo makinyama arĩrũgendo-inĩ matimũmenyaga na marĩa mũgate makĩmũmenya arutwo marĩwe kũrĩa makĩũndũka etũrwo kiga mwathani tũtigũthiĩ nĩwe wĩna muoyo wa tene na tene ĩnĩaete mũgate Ngai gũkamaitho oreire arutwo makinya Emau arĩ rũgendo-inĩ matimũmenyaga na marĩa mũgate makĩmũmenya Omotire nĩ makaga rũgendo-inĩ tũkamacothereria wĩhoke Jesũ nĩwe wĩna muoyo wa tene na tene ĩnĩaete mũgate Ngai gũkamaitho oreire arutwo makinya Emau arĩ rũgendo-inĩ matimũmenyaga na marĩa mũgate makĩmũmenya ĩnĩaete mũgate Ngai gũkamaitho oreire arutwo makinya Emau arĩ rũgendo-inĩ matimũmenyaga na marĩa mũgate makĩmũmenya agarũrũkia thĩna arĩa matithagia gũtirĩ nĩ makaga rũgendo-inĩ tũkamacothereria wĩhoke Jesũ nĩwe wĩna muoyo wa tene na tene ĩnĩaete mũgate Ngai gũkamaitho oreire arutwo makinya Emau arĩ rũgendo-inĩ matimũmenyaga na marĩa mũgate makĩmũmenya wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu
maithori marĩa twanarĩra gĩthima kĩa monekawa gĩtangĩkona mĩgariũko gĩtĩo nĩgakinya mũico nĩtuonana nakĩo thiũgũthiũ nĩtuonana nakĩo thiũgũthiũ akandinĩra ruo na kĩeha kuonana nakĩo thiũgũthiũ nĩtuonana nakĩo thiũgũthiũ nĩtuonana nakĩo thiũgũthiũ akandinĩra ruo na kĩeha kuonana nakĩo thiũgũthiũ ũrathi nĩwarathirwo nĩ Isaya akiuga nĩgũgaciarwo mwana ũnene wothe horo ciande-inĩ ciake ĩndiomenyo akorwo kanua-inĩ gake ũine Jesũ nĩmborũre nyenda kũigua Jesũ nĩmborũre nyenda kũina ĩndi Jesũ rũgano rũrĩa niĩ nyenda kũhana nĩrwa tene na nĩrwa rũro mũthenya Oh yes, mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ. Asante sana nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria na ngakũmenyithia twĩ live kũrĩa mwena wa Facebook. Ũngĩenda kuona ũrĩa maũndũ makĩhana mwena ũyũ gũthũka ho. Asante sana, no thiĩ na mbere gũtwarĩria kũgerera 20014 na kũrĩa gwa Facebook Kameme FM Official. Tũrĩ kuo mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ na nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Changamka na Star Times. Tunaleta joto na channels mpya na shows mpya kwa ajili yako. Chagua bouquet yako na uwe connected. Enjoy magic na adventure zaidi kwenye Kiddy Channels. Ni sherehe zaidi kwa wapenzi wa sporti, wrestling, basketball na football. Guswa hisia na drama na telenovela freshi, movie kali, documentaries, mziki na lifestyle channels. Lipia subscription yako, changamka na Star Times. Download Star Times on app kwa burudani kemkem wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Mũciari thomithia mwana waku kothie kumuteithia kuona wĩra na mũno mabũrũri ma nanja ta USA, Germany, Canada na mabũrũri mangĩ ma Rũraya. Rehe mwana waku Lake Naivasha Institute athomere kothi cia nursing ta certified caregiver, perioperative theatre technology na ingĩ nyingĩ. Gũkũ ona nĩ ũrathomithio German free. Nĩtũcemanie mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ. Ngũhe ũhoro makĩria.
Dr. Paul Eneche na Becky Eneche wa Dunamis International Gospel Center Abuja, Nigeria ni maragwitira mucemanio wa kuhonio kwa aria arwaru na kuhoerwo kwa aria othe mohetwo kuria Kasarani Stadium Nairobi muthenya wa kana tariki 16 na muthenya wa gatano tariki 17 mweri uturi kwambiriria thaa 11 cia hwaini. Oho ni gugakorwo na kigomano kia hunje kiria gikambiriria kana tariki 16 na gatano tariki 17 thaa 3 cia rucini. Kigosho gigatongorio ni Jane Ala, GUC, Deborah na agi aige. Ukatogoshe na turathimo hamwe. Kuingira gutire marehi. Uhoro makiria hura thimo namba 0722561549. Inyuothe muri anyiti ogeni. Kameme Classified. Muthenya wa Sunday. Kameme kayo kamwege tukuihuragira itari ya moyo. Lucy Wagoje. Sitarudi kuwa vile. Itahari ya moyo. Adu makahonoka, adu magetekia Ngai uyu. Ogotiri we wa kirathimo. We wa mwanya. Aratora. Yes. Tuime hamwe. Na tururumia mwehoko. Itahari ya moyo. Kuma thinashara kinya thaa 4. Algreen Liquid Fertilizer kuma Truves Limited. Mena mithemba ngũrani fertilizer iria ikoragwo na ũguni harĩ mathĩna ngũrani harĩ mĩmera. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Wigi ne wogereirwo ugakindirwo hinya maita mana makiria arahoka saichamuka kuigagara homoka otafarira neyogere hinya maita mana makiria arahoka na gatonye wa Bugwa Men na muthekie gei hinashara gidatha inya arike kenge tuko tugika urwaigwa we muramba urutete uko saichamuka na muthoni wa Keruba na Chef Gathemba tha inya gidatha inyanya Wagashi mwana neko moza Kuikagara na Fire Dennis na Goni Wadhoita tha inyanya hinya thinashara Najima dhahabu nasikia mtu kando yangu amesema Ngai Mwathani Homoka na Mad Simon na Kata thinashara hinya tha inya utuku Kameme kayo ka mũingĩ Dose ya mwago leo ni 4 times stronger Tuendelee NCBA is regulated by the Central Bank of Kenya. E-Teams nĩ njĩra njerũ na hũthũ ĩrĩa we mũhũri biacara gũkũ Kenya ũngĩhũthĩra kũruta maratathi maku ma invoice. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Kenya Revenue Authority, tulipe ushuru, tujitegemee. Oh yes, nĩ twacokereria mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ na ngatho cia mwanya na gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Naga kũmenyithia twĩ kũrĩa live thĩinĩ wa Kameme FM official fan page. Zakaria, okay.
Ukitembelea Mwathani Jesu ahutagia werũ-inĩ akiugaga thondeka njĩra ciake. Hĩndĩ ĩyo nĩ igatũrũmĩka Ngai, one igatũrũmĩka Ngai. Hĩndĩ karĩa gokĩte nĩguo gakue mehia mothe makĩrĩndĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ igatũrũmĩka Ngai, one igatũrũmĩka Ngai. Karĩa gokĩte nĩguo gakue mehia mothe makĩrĩndĩ. One igatũrũmĩka Ngai. Karĩa gokĩte nĩguo gakue mehia mothe makĩrĩndĩ. Gĩtito anoria warĩ wa Zakaria okĩte mbere ya Mwathani Jesu ahutagia werũ-inĩ akiugaga thondeka njĩra ciake. Hĩndĩ ĩyo nĩ igatũrũmĩka Ngai, one igatũrũmĩka Ngai. Karĩa gokĩte nĩguo gakue mehia mothe makĩrĩndĩ. Rũĩ rwa Jorodani andũ magĩũka, Johana akĩmabatithia na maĩ, kĩmera mwĩrire ũthamaki wa Ngai nĩũkuhĩrĩirie. Hĩndĩ ĩyo nĩ igatũrũmĩka Ngai, one igatũrũmĩka Ngai. Hĩndĩ karĩa gokĩte nĩguo gakue mehia mothe makĩrĩndĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ igatũrũmĩka Ngai, one igatũrũmĩka Ngai. Karĩa gokĩte nĩguo gakue mehia mothe makĩrĩndĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ igatũrũmĩka Ngai, one igatũrũmĩka Ngai. Karĩa gokĩte nĩguo gakue mehia mothe makĩrĩndĩ. Mitambo nĩ yatũmĩmĩka yoka mũingĩ, ũtukũ wa kũgoca Ngai. Ĩniĩ kwĩ mũthenya igakariganĩrwo, rĩrĩa ndaiguire mũgambo wa Jesũ akĩnjĩta na niĩ ngĩmwĩtĩkĩra, akĩgarũra mũtũrĩre wakwa.
kĩgoko nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ Ngai witũ mũthikĩrĩria wa kameme kayo ka mũingĩ Ngai witũ nĩaroka gwĩka ũndũ mwerũ imera iria ciarĩirwo nĩ itondo nĩndĩ Ngai ndĩroka kũrĩa imera iria ciarĩirwo nĩ itondo nĩndĩ Ngai ndĩroka kũrĩa imera iria ciarĩirwo nĩ Ngai nĩndĩ Ngai ndĩroka kũrĩa imera iria ciothe ciathũkangie nĩndĩ Ngai ndĩroka kũrĩa ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ Imanyai Mwathani inyuĩ thingu ũrĩa mũrũmie kĩgongona Imanyai Mwathani inyuĩ thingu ũrĩa mũrũmie kĩgongona nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu Haya Toba kwake Inua Yesu inua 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 Bariki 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 Wapi shangwe kwa Yesu Nama mwena wa Ngai Nĩrĩa ndokire ndiakorire mũndũ na ndekana ndionire wa kũnjĩtĩka mũithi na kũrĩ arĩa matamenyaga hĩndĩ ĩrĩa Mwathani wa macereire hĩndĩ nĩatĩa ndĩrona nĩatĩa ndĩraigua Jesũ mũrũ wa Daudi nĩarahĩtũka mabata manyu mothe ũmũthĩ no nginya gwĩkĩke ũndũ hĩndĩ nĩatĩa ndĩraigua nĩatĩa ndĩrona Jesũ mũrũ wa Daudi nĩarahĩtũka mabata manyu mothe ũmũthĩ no nginya gwĩkĩke ũndũ Mũkĩra-inĩ wa njĩra akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene Jesũ mũrũ wa Daudi njiguĩra tha Mwathani akĩmũria kwenda mwĩkĩre atĩa Fatima akiuga nĩekwenda kuona Mwathani akĩmũhingũra maitho make nĩatĩa ndĩraigua nĩatĩa ndĩrona Jesũ mũrũ wa Daudi nĩarahĩtũka mabata manyu mothe ũmũthĩ no nginya gwĩkĩke ũndũ hĩndĩ nĩatĩa ndĩraigua nĩatĩa ndĩrona Jesũ mũrũ wa Daudi nĩarahĩtũka mabata manyu mothe ũmũthĩ no nginya gwĩkĩke ndingĩnyũkagia okaora erekeire omatu-inĩ na nĩnjũĩ nĩgakinya ngahurũke Mwathani nĩ wega Ngai mũtongoria hĩndĩ nake Jesũ nĩmũgate no waku mũtongoria ndikaũta kana nyote
ikautaka na nyote Kaya gutongoreti Nungiundeka no nyote Etire niako igwani ete noga Ina moige Etire niako Gomereria Karanimo Gakinyupia Rukenda inini wega Iwega Imutongoria Nake Jesu Etine bogate Aku Munyotokia Ikauta Kana yote Kinyukiaro Keda inini wega Wega Imutongoria Nake Jesu Etine bogate Aku Munyotokia Ikauta Kana yote Ai, kama kuiniraga Demo. Nigo. Ai. Tava goikenera. Leke toi kwa ritmo hanini. Acha usikie ritmo kidogo. Tuone. Aya. Aha. That was Steve. Besi ingia kidogo tuende pesa. Etago Victor. Nava kuwaka hii. Haya James tuende James. Jehova niguo ndimugoce ndindokira ndindogi pawa mwiri imenyaga ati tikwagirira utugi na thani kinyiririo Jehova niguo ndimugoce ndikoina muthi ndaita kaina rucio ngathereria wega wa munyumi niguo naria matoi mamenye utugi na tha ciake ni nyingi utugi na tha ciake ni nyingi ndokira ndinogi mawa mwiri imenyaga ati tikwagirira indi utugi na tha nikinyiririo Jehova niguo ndimugoce ndikoina muthi ndaita kaina rucio athereria wega wa munyumi niguo naria matoi mamenye utugi na tha ciake ni nyingi utugi na tha ciake ni nyingi rugira Jesu
athererie wega wa Munyuki iguana ria matoi mamenye utugi na tha ciake nĩ nyingĩ utugi na tha ciake nĩ nyingĩ. Jehova ndĩrĩo rĩtwa rĩaku wĩ mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ ndũngĩtarĩrĩka ĩti Jehova ndĩrĩo rĩtwa rĩaku wĩ mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ ndũngĩtarĩrĩka. Njetherwa gĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu makwanĩire arĩ kĩhika-inĩ oneo yarĩ njĩra yaku gĩtibira ũndi rĩrĩa regire kũrekera Isiraeli moragire marigithani oneo yarĩ njĩra yaku gĩtiti ũmbanire rĩtwa rĩaku wĩ mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ ndũngĩtarĩrĩka gĩtiti ũmbanire rĩtwa rĩaku wĩ mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ ndũngĩtarĩrĩka. Chicago
gireko kingi ngoro-ini yakwa nikurigwo kana ria ndiganeirio ni andu ndigete ndiraina nake gireko kingi ngoro-ini yakwa nikurigwo kana ria ndiganeirio ni andu ndigete kokaina ubekeno ngoro-ini yakwa itagwo kokaina ubekeno ngoro-ini yakwa itagwo kokaina ubekeno ngoro-ini yakwa itagwo kokaina ubekeno ngoro-ini yakwa Iko imara, imesimama kidete, na we member, ona members makarugamirwo wega na magakena. JKA imesija na tumesija Jumatatu nginya gatano kwegagara shamania na board chair na Thaya Dennis. Karibu sana twegagare na section Goni Wathoika leure thini wa kwegagara ni umuthenya wa Jumatatu nginya gatano kwegagara mitambo-ini ya Kameme FM. Kameme kayukamwe tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kabit 92.3 FM Kameme kayo kamoinge Kameme kayo kamoinge Mwathani honokia na ritwa riaku na undeithure na hinya waku ndakwama thikiriria ciugo cia kanua gakwa na uigwe ihoya riakwa na nie ni ndikurutagira igongona ngenete gicokia ngatho ni wega waku niguo gwikira Mwathani wakwa tarugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *377#. Oh yes, mitambo-ini ya Kameme kayuka mwingi nie getwo Mr. P kana Faul producer na nie getwo muthoni wa wanja na ngatho cia mwanya kuri inyuĩ muratwandikira ngona mundu gwitwo John Kaja wa Kanyariri. Asante sana mundu gwitwo Joseph Nyaga kuma Donut Survey ukanjira kigoco kiagirite kwagira mundu gwitwo Engineer Tash wa Nyuike Mechanic hamwe na mundu gwitwo Shiro wa Uhuru Market ndakuona hamwe na mundu gwitwo Shiro wa Kubwa Seeds na mundu gwitwo Thuita wa Wangui. Asante sana ndana mundu gwitwo Wanjiru Ani na mundu gwitwo Mary Kangethe kuma
kuma USA akoiga areta andũ othe akũrĩa ũguo diaspora ndona mũndũ gwĩtwo Simoka Miharati akoiga Miharati tuko ndani Mustafa wa Garariga nĩ ndamuona mũndũ gwĩtwo Maingi Steve akoiga well tuned ndona mũndũ gwĩtwo Sami Samuel akoiga oh yes lord ndona Githu akoina wa Kamachere akoiga Bahati Nairobi tuko pamoja mũndũ gwĩtwo Sami Samuel nĩ ndamuona rĩngĩ na mũndũ gwĩtwo Merika Ngethi akoiga Kameme Kigosho is fire Lea Jenga mũndũ gwĩtwo Kimotho lefti akoiga maũndũ ni moto sana. Asante mũndũ gwĩtwo Passenger wawe kuma kũrĩa mwena wa Thika asante sana. Magikiti nĩ ndakuona Alice Muthiora asante sana. Mũndũ gwĩtwo Emily Gĩkaru nĩ amũgeithia mũno akanjĩra mĩtambo-inĩ mũno. Mũndũ gwĩtwo Karanja Jose kuma kũrĩa mwena wa Gatũndũ asante sana. Mũndũ gwĩtwo Gĩtawa Dredi kuma kũrĩa mwena wa Wĩteithie onake akanjĩra mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Ruth Njui kuma kũrĩa mwena wa Embu asante sana hamwe na mũndũ gwĩtwo Wangari wa Macharia. Wangari ageithike. Na ndona mũndũ gwĩtwo Sam Elijah akoiga live from Kagio akoiga ageithire mũndũ gwĩtwo Mbũrũ wa Base na ndona mũndũ gwĩtwo Mĩcuki Gavana akoiga rwĩmbo nĩ tu na ndona Shiro wa Uhuru Market akoiga Hamza Makandara well represented Shikomeri na mũndũ gwĩtwo Passenger nĩ ndamuona gũkũ na James Kahedo na mũndũ gwĩtwo Ma Daniel na mũndũ gwĩtwo Peter Theuri. Rufia wa Wajiro John Shege wa Cookies Gikonyo Mushiri kuma kũrĩa Kamacharia Kamu ni asante sana. Mũndũ gwĩtwo Gĩtawa Wĩteithio nawe nĩ ndakuona Florence Kimani asante. Kevo Bush asante sana. Mugi wa Olkalau mũndũ gwĩtwo Mary Hector asante. Nganga wa Susanna Steven Ndongo nĩreme kũrĩa mwena wa Facebook Hiramu kana Abode asante. Mũndũ gwĩtwo Pius Mwangi ndakuona Shikoka Hadasa asante. Titus Irogo hamwe na mũndũ gwĩtwo Saimo wa Kĩrĩa-inĩ. Albert Borokerito asante. Saimo wa Miharati ndakuona. Pastor Paul wa kũrĩa Free Area mwana wa Nakuru City asante sana. Jane Davies ndakuona. Boniface Kuria kuma kũrĩa Kamae ndakuona. Matthew Kings Shine Pato hamwe na mũndũ gwĩtwo Muhesh wa Mĩrĩ wa Mũrũngarũ na aingĩ inyuothe mũratwandĩkĩra ngatho cia mwanya. Bishop Pipingure. Yes. Karibu sana, karibu sana. Thengi mũno Paulo. Na njoke ngeithie mũthikĩrĩria wa Kameme Kayuka Mũingĩ na ndĩmwĩre marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Pipingure na Jesu nĩ mwathani. Mwathani arogocwo. Amen. Na andũ arĩa no mekũndũmĩte ngeithi ngũmageithia tũkĩrĩkia. Mũndũ wĩtagwo Alice wa Ikimu na Magi Mso na Ruth Shem Paris wa Ngui Francis Karungo na Kesia Gitau ngũmageithia ngĩrĩki. Ngeithi marĩtwo no magwete no ngeithi-rĩ. Marĩtwo nĩmo ndagweta Legi wa Werũ Peter Pablo othe ndĩmageithia harĩa mũico. Na nĩmwageithio nĩ Bishop John Maina. Wow. Kũrĩa mwena wa Pefa Turuturu mĩtambo-inĩ mũno na mũndũ gwĩtwo Mwaniki wa Dania kuma Nyathona. Mũndũ gwĩtwo Gĩthua Koine wa Kamacharia hamwe na mũndũ gwĩtwo Ndũng'ũ wa Nyambura Flapper kuma Thika. Ayo me mĩtambo-inĩ metereire kiugo. Ngai arogocwo. Amen. Na Ngai amarathime nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo me mĩtambo-inĩ metereire ũhoro wa mwathani. Ngai witũ amarathime othe rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Amen. Rĩu Ngai kĩigua ngoro yakwa wega mũno nĩ gũkorwo tũkinyĩte gũkũ gwa Kameme Kayuka Mũingĩ mũthenya wa ũmũthĩ no tukwa ũmũthĩ ngagoca mwathani tondũ nĩ gũkĩte maũndũ maingĩ wiki ĩno na wiki ĩngĩthirĩte gwoka mũihũro na Ngai agatũrathima tondũ tũringĩte maũndũ macio mothe nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai. Na Paulo nĩ ngũririkanaga ndetwo twaragia nayo twaragia Friday. Na ndera mwathani andeithie ngamĩrĩkia yothe Friday ĩno yũkĩte. No ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa nguo yothe thũku, nguo ĩtarĩ njega, ndarũku, nguo ndarũku, nguo ngũrũ, ndehũkangu, nguo ĩna gĩko, ngacu mũno, ĩyo nguo nĩyo ndĩrenda kwaria ũhoro wayo. Ĩyo nguo thũkangu, nguo ĩtangĩendeka, nguo ũtangĩthiĩ nayo handũ, ĩyo nĩyo nguo ndĩrenda kwaria ũhoro wayo ũtukũ wa ũmũthĩ. Na he hĩndĩ ĩmwe njĩrĩgĩte gwĩka ũguo Paulo ngakorwo nĩ ndeharĩria wega tondũ ũndũ wothe ũgĩka no nginya wĩharĩrie. Ndingĩũka gwa Kameme Kayuka Mũingĩ ngĩmenya nĩ Friday itoĩ ngwĩra andũ atĩa.
Eguo no nginya ndiharirie na nyambe hoe ndahoya Ngai njoke thondeke message yo tukuyo na ngakorwo ndiharirie muno ngathi nyumba ngehariria ngaria nigetha njoke ngiri muhunu nigetha hote gukiaria na gagwira andu akwa kwa heri to ndamenya ni nguthie gwa Kameme gukamuingira makahe ngeithi ringi iria itakinyagia ngehariria na mihariria mithemba yothe ngathi haria haitu nganywa maguta andu acio makanjira wakinya gwa Kameme kayo kamuingi uguo ni kwa ni ndi ngari wakinya gwa Kameme kayo kamuingi ugeithie Faru na Muthoni ringi ngariganirwo ni gukinyia ngeithi icio ngehariria uguo njukite ringi ngacemana thigari cia haria hegwitwo atia haria Osops hau uguo Rwaraka police station hau ngacemania na makanjira uthi ugeithie Faru wakinya kuria gwa Kameme ngoko uguo ngehariria no muthenya umwe ndeharirie hatari kuru ndirathie ngikira thuti njega muno na tai no ngikara giti-ini kaitu gakwa kinjira atiriri kwani babahu wendi ngikoria niki unakaa kama ulikuwa naenda mahali ukachange mind kilikuwa atiriri kai mwana oyo oi ni kuri nguo cia guthie handu tondu thuti na tai kwaria maona mundu atongete atia ndangikara nacio nyumba ati uhorere eguo he handu hari thiaga ndugatwire ati ona wina hinya muingi ati ni gwikira thuti na tai utire nyumba gwaku wiroreire TV wira kaundu wina kwa tarathi wega niguo ndu Fauru ona korwo mundu no watonge nyumba yaku ugia kandu gikoroga na soda kana nyumba yaku igikwo plaster ati gahuthira iria limiti na iria ukuhuthira mai maria mahuthikaga ni andu aria angi ati kana mundu toni ari mutongu muno riu agathikwo na mutu wa ngano ni maheni kana uthikwo na mucere kana uthikwo hiringi na ki na mutu wa uti ni uri gitongete kana uthikwo na sukari no andu othe maikagirio tiri kinya thamaki aria nene uguo ni kuga o mutu o handu ni hari muikarire waho ungikira thuti na taiwe gwaku nyumba ukorwo ni watire muthenya mugimo kirora movie my brother wina ga problem tondu ni hari nguo ya guikara nyumba ni kuri nguo ya guthie kitchen ni kuri nguo ya bedroom ani kuri nguo ndikare ukiri nguo kou ni kuri nguo ningi ya kuhuruka nyumba ni kuri nguo ya guthie kurima tondu gikira thuti ningi uthie mugunda o nguo ni handu hayo rimwe ni thia na Kirinyaga road nderorera kwina andu marugomagia ngari matikona uru tondu ni makoragwo monanitie ni wirori kumarutaga akoragwo ekirite nguo iho ndikua ina giko no ti nguo ina njira njega no ni ronania wega mundu ni fundi wa ngari ku akurugamagia no kamenya uyu ni fundi wa ngari no hote kumuria kabiureta haria kari ni fundi wa maundu macio naguo ngithi thibitari ni kuri nguira ihumbagwo ni ndagitari ndugubatara kwirwo ati ni ndagitari wamuona arwaru aria meku thibitari yothe ni urona uria ti murwaru uria tondu thibitari uthigwo ni andu eri hi mundu wa guthondekana na guthondekwo ukona uria ni muthondekwo uria ti uria ni muthondekani ti muthondekwo umotofautishaga ni undu wa nguo iria mundu ehumbite ona mutungatari ni kuri kara akoragwo nayo na niko kana Friday nigetha nguonie kionereria kiega gia kuga uria ni mutungatiri tiga mundu akorirwo ringi ni ku act ekira kanyamu ka mutungatiri mundu agikira kareyo ya mutungatiri ni kuonekaga uria ni mutungatiri riu tukwo muthi gwenda kwaria uhoro wa nguo iria ina giko kingi muno na iria nguo mwathani aratwariria utukwo muthi tumithengie mitwe-ini itu tondu ni kuri na nguo mwathani aratwatha tumithengie na tukumithengia ritwe-ini ria Jesu no muthi tuguthoma Bible thiini wa ibuku ria Zakaria 3 kuma kamuhari ka mbere kinyaga 5 na ngene gukurathima na riu Faru ndinamenya tugwika ati ndu wa Bible ria ndinayo tondu no nginya ukirutania kuga tagati-ini gikuyu na githungu Faru ndakuhoera grace nigetha Ngai aguteithie ututhomere kuma muhari wa 1 kinya wa 5 Zakaria Zakaria 3 kuma muhari wa 1 akauga atiriri yes
Mwathani ni anyonirie kioneki kingi thiini wa kioneki kiu. Ngai arogocwo. Mwathani ni anyonirie kioneki kingi ona tuthiete na mbere na kwaria horo wa nguo ni ngwenda kurathira mundu uria ututhikiriirie ati Mwathani akuonie kioneki kingi. Tono kirekano gia twira Zakaria arauga Mwathani ni anyonirie kioneki kingi. Niguo ni wonire kioneki kiria kia mbere, no ni ngwenda gukwariria utuku wa umuthi ati Mwathani ni egukwariria kioneki kingi na ni egukuonia kioneki kingi. Ni wonete kioneki gia ciana niguo na ciana Ngai igikuhe riu ni ukuona kioneki kingi ciana igithoma. Ngai arokuonia kioneki kingi in the name of Jesus. Thina mbere guthoma. Mwathani ni anyonirie kioneki kingi. Yes. Thiini wa kioneki kiu ndonire Joshua muthinjiri Ngai uria munene. Kururira hau ngiona Joshua muthinjiri Ngai uria munene arungie mbere ya muraika wa Mwathani. Kururira ningi hau arungie mbere ya muraika wa Mwathani. Na riri Saitani arungie mwena worio wa Joshua ehariirie kumuthitanga. Igwe mundu uyu wa Ngai Joshua muthinjiri Ngai Bible rauga atiriri arugamite mbere-ini ya Ngai, no ni hagire na thina wi haha ati nake Saitani arungie mwena worio wa Joshua ehariirie kumuthitanga. Tondu Saitani niwe mututhitangi, niwe utucukaga mbere-ini ya Ngai otuko ona muthenya. Arohotwo Saitani uyu ritwi riria Jesu uyu utucukaga, no ni gukanira ni tondu wa Mwathani, ni tondu onoko turi na mutucuki ni turi noria ututhaithanagirira etagwo Jesu muru wa Ngai. Bible kuga atiriri ucio niwe the great intercessor, ucio niwe intercessor ya munene. Ona twacukwo ri uyu ni atuthaithanagirira etagwo Jesu muru wa Ngai. Na njira mundu wothe utehokete Jesu atiriri utuku wa umuthi ni urabatara kwihoka ucio wa gututhaithanirira riria twacukwo, tondu rucirira umuthi ni maundu maingi muno wocukirwo namo riria gukeire wacukwo. Uyu ndaheanaga taithi, uyu ni ararumanite, uyu aturaga atari mundu mwihokeku. Maya ni maundu maria Saitani aguthitangite namo, no ni hari umwe tuthaithanagirira etagwo Jesu muru wa Ngai. Riu Bible aturatiriri nake Saitani akirugama na Joshua mwena worio wa guoko kwa urio nikiekaga ati ehariirie kumuthitanga Saitani reka atehe Joshua na nigwenda muthikiria igua haha niki areka anigwenda gukuria muthikiriria. Saitani arugamanite nawe niki geke nikyo gitumi. Muraika wa keri muraika wa Mwathani akira Saitani atiriri Mwathani arogukuma we Saitani, urokumwo ni Jehova. Mwathani uria wendete Jerusalemu arogukuma we Saitani. Githe mundu utitagicinga kirutitwo mwaki-ini. Githe mundu utatagicinga kirathiete kuhia kirakurwo. Mwathani arogukuma. Na riri no riri Joshua arungie hau ehumbite nguo iri giko. Kumbe nikio Saitani okire, tondu nake Joshua arugamite mbere ya Ngai ri akiruta igongona na agithaitha Ngai wake ri akihoya ri. Kiria gitumite Saitani oke tondu ni Joshua arehumbite nguo ina giko. Ungithoma Bible ingi yugaga arehumbite nguo iri na magigi. Mwari wa ithano ni mwari wa kana. Yes. Muraika akira aria mamutungataga atiri rutai Joshua nguo icio iri giko. Agicoka akira Joshua atiri ni ndakurekera wihia waku na ni ngukuhe nguo ingi njeru wikire. Ngai arogocwo. Amen. Gwenda tukinyia hu na mwari wa ithano tutiguthoma. Riu rauga atiriri Joshua ucio urehumbite nguo i magigiri, muraika wa Ngai arakuma Saitani na kumwo kuringana na maandiko haria twathoma ri Saitani ndathire. No ugerie kuingata ngoma cireme, ani kwihinde arutwo a Mwathani mageretie kuingata ngoma ikarema. Kinya Jesu akimera atiriri ndaimono ingi ciendaga mahoya na kwihingirwo. Riu naho Bible rauga atiriri ati muraika akuma Saitani ndathire, no riri uria warugamite kuna Joshua akirwa atiriri mwaurei nguo iyo enayo i magigi, mwaurei nguo iyo.
na riria orirwo nguo ĩyo akĩrwo ona rĩu nĩ wehererio mehia maku mahĩtia maku nĩ wehererio ũtukũ wa ũmũthĩ na arĩ korwo Ngai nĩ gũtũiguĩra tha atũthengerie nguo ĩno ĩna mathĩna atũhe nguo ĩngĩ Bible ĩuga atĩrĩrĩ akĩhumbwo nguo ĩngĩ Ngai arogocwo amen ani ngũthi ngĩtanjaga maandĩko maigana ũna anĩgetha mũthikĩrie wa Kameme maandĩke handũ thĩinĩ wa Genesis 37 mũhari wa 3 na thĩinĩ wa Genesis 41 mũhari wa 14 kĩrĩa korwo kiugaga atĩrĩrĩ atĩ nake mũndũ gwĩtwo Jusufu oririkane nĩ arĩ na nguo athondekeirwo nĩ ithe nguo ya marangi maingĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ithe amwendete tondũ ithe nĩ endete Jusufu mũno akĩmũthondekithĩria nguo ya marangi maingĩ na rĩrĩa mũthondekeire nguo ya marangi maingĩ brother ciake ikĩrakara mũno nĩ kuona Jusufu nĩ endetwo nĩ ithe mũno Mwathani atũiguĩre tha amen nĩ tondũ nĩ monete mũndũ nĩ mwende mũno reke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe andũ a Ngai ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ atĩ ithuĩ nĩ twendetwo nĩ Mwathani mũno na nĩ kũrĩ na nguo tũharĩrĩirio nguo ya marangi maingĩ nguo iyũrĩte kwendana nguo iyũrĩte thayũ nguo iyũrĩte kũhona nguo iyũrĩte gũkena nguo iyũrĩte muoyo ĩno nguo rĩ nĩyo tũhumbĩtwo nĩ Jesu Kristo nguo ya marangi maingĩ Mwathani rogocwo kinya andũ matuona magatwĩrirĩria kinya andũ matuona magakenio nĩ ithuĩ no nĩ kũrĩ ũmwe arakaraga mũno ona twĩna nguo ĩno nake nĩ Saitani ndendaga tũtũrie nguo ĩno no ngwenda gũkwĩra mũthikĩria wa Kameme ka mũingĩ ĩno nguo nĩyo tũharĩrĩirio nĩ ũndũ wa iruga rĩrĩa rĩroka iruga rĩa Gatũrũme nĩyo tũkaingĩra nayo ĩno nguo twahumbirwo nĩ ithe witũ nguo ĩno ya ũhonokio Anikio Bible yugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia atĩ na tũhumbĩtwo nguo ĩngĩ nguo ya ũthingu na nguo ya ũhonokio ĩyo no tũhumbĩtwo nĩ Mwathani rĩu nake Jusufu rĩrĩa endirio nĩ ariũ a ithe henda ũndũ ũmwe wekĩkire Paulo kĩrĩa marakarĩire mũno nĩ nguo makĩmũruta nguo magĩcoka magĩthĩnja kagondu makĩhaka nguo ĩrĩa magĩthi magĩtwarĩra ithe makĩmwĩra mwana waku rĩ nĩ airwo nĩ nyamũ makĩmuonia nguo ithe akĩgĩa na kĩeha kĩingĩ mũno akĩrĩrĩra mwana wake akiuga atĩrĩrĩ nĩ ma nĩndetĩkia mwana wakwa nĩ arĩtwo nĩ nyamũ kĩrĩa monire mangĩoya kĩa Jusufu ti kĩndũ kĩngĩ monire kĩrĩa mangĩoya na macokie kũrĩ ithe nĩ nguo ngwenda gũkwĩra mũthikĩria wa Kameme ka mũingĩ kĩrĩa kĩrakarĩtie thũ ciaku mũno kĩrĩa kĩrakarĩtie Saitani nĩ kuona riri ũrĩa ũhumbĩtwo nĩ baba witũ ũrĩa wĩtagwo Ngai wa matu-inĩ ũrĩa wĩtagwo Jehova ũrĩa wĩtagwo Elohim ũrĩa wĩtagwo El Shaddai ũrĩa wĩtagwo Jehova Jire nĩwe tũthondekeire nguo thaka mũno Saitani akarakara no kĩrĩa kĩrangania Paulo nĩ gĩkĩ nĩ atĩ ona moya nguo yaku matikũmĩtwara kũnene no macokerie kũrĩ baba amen nguo yaku mamĩoya matingĩmĩ Ngai ndangĩtĩkĩra mamĩte kũndũ kũnene no mamĩtwarire gwĩ baba reke ngwĩre harĩa marigĩrĩrio no memĩcokirie kũrĩa nguo ĩno yaumire Ngai ndangĩreka yũre Ngai witũ arogocwo amen rĩu Jusufu ningĩ rĩrĩa athire kwa Potifarĩ hena ũndũ wekĩkire ningĩ agĩcokerio nguo yake agĩkinya handũ agĩikio korokoro ndikwĩra gũtirĩ angĩheana rũgano rũu mũno aikio korokoro na before aikĩtio korokoro kwĩna ũndũ ũngĩ nĩ wekĩkire Paulo mũtumia Potifa akĩmwĩrirĩria akĩmwĩrirĩria akĩmwĩra kamwana ũka mũndũ gwĩtwo Jusufu orire na magũrũ njĩraga airĩtu na anake nĩ kũrĩ ngoma ingĩ itarĩ cia gweterera kũra ngoma cia kũra nĩ kwĩna andũ angĩ mathondekaga rĩu nĩmekwareria mũndũ ũkire gwaku tarĩu kũraura kairĩtu mũndũ ũkire gwaku aje gũkwĩra ĩtwo nĩ kũraura ndihota kũinũka ngwenda kũrara o gũkũ ũkanjia kuga cindwe in the name of ati ũmĩgagĩrĩre moko kũtigwa kũigĩrĩra moko nĩ gwakũra nĩ gwakũra kwĩna ndaimono ingĩ itabataraga gũtirĩ ikĩhoerwo Bible yugaga atĩ ũragĩrai merirĩria mothe ma mwĩrĩ ũragĩrai kwĩ maũndũ ũngĩrora ũguo kora kwĩ mũthuri mũngĩrũgama nake mũtumia ũguo na wĩ mũhiku biũ na ũhe mũndũ ũrakwĩra maũndũ ũguo agagũikagĩria tũbica ũguo ugatua matua makũra ugatua matua kinya makũmũ block
uguo niguo ndauga na ndo batiga kundakarira ti utuma mwiri waku kwe mundu na wi muthuri ni uhikanitie ucoka woe thimu tume mbica cia waganu kwi mutumia wene kana kwi muiritu ukamutumira mbica cia mwiri waku urohotwo in the name of Jesus tiga guthukia mwana wene tiga guthukia nyumba yene tiga guthukia nae wona uguo tiga ukenagira kio kionagia ndware tarara giki ragio kwa kihana urona nia yake ndwike wega ndurire ni kuri kinya mbica ingi ciororagirwo YouTube kana YouTube cikoragwo gukaniku ni kuri mbica ciororagirwo ungiona mbica ino ni guikia kwa ngoma ukugwa hena mbica itakona ni irageria ni iradwarira kwi maundu mangi ngoro yakwe igathukana ta imagine muthuri waku athire ringi ruraya nawe wi guku miaka yothe ucoka wirorere mbica icio abo njire nigukuhitana ni ukuingira kwa ngoma ni ukwambia kwiyuria kieria uria wagatuka-ini mungionana atia na Kamau wa makara kana warehe makara rucio kiroko tene mucini hau niho ngoma cingagirira nikandu wa Diamond ngire cia kura Yusufu ririo nire ngoma cigiuka no menya atiri Paulo tekenjeria haha no ngoma thani mathiete muno umaririkane Paulo atiriri uyu ndari mutumia oro uguo ndanda kunyita mundu gwitwo Yusufu ndari mutumia oro uguo ari mutumia wa munene kada ingi cingana mutumia wa munene agithi gucinyita ona itingitikira kunyitwo gwitwara ni gwitwara jackpot sikuya ni kirathimo Shetani ashindwe kabisa. Yusufu onire na kwaje tiga uguo ni angiagitirirwo muno ni mutumia uyu korwo ni etikirie gukoma na mutumia uyu ni angiamugitirire ndangionire thina acoke amuhe promotion mushara wake wongerereke na mutwe mundu munene acoke amugitire to mutumia wa muthamaki ndangera gwiconora no Yusufu akiona ni kabandigane no tonga wothe no ndurie kirigiriro Ngai uria wandumire guko Egypt akahingia uria aritie iguru ya muturira wakwa kabathi njera no Ngai akahingia uria aritie ikorwo Yusufu ni etikirire kugwa magerio-ini ikorwo Yusufu ni anyihanyihirie witikio wake Ngai atuiguire tha amen na thikiria haha mundu gwitwo Yusufu akiura na maguru make agitiga nguo akiura riria orire athire ningi ngorokoro akihumbwo nguo ingi Ngai rogoco tondu mundu gwitwo Yusufu amaga kuma riri-ini umwe akaingira riri-ini uria ungi ningi riria twaigua thiini wa Genesis 41 muhari wa 14 riria mundu gwitwo Yusufu magakorokoro kirikano kiugaga atiriri auma korokoro ahumbirwo nguo ingi nigetha ahota guthi kwi muthamaki na akienjwo agakwenjwo ngano Bible akienjwo nderu agithakara agithia akiroma mbere ya muthamaki ena nguo ingi muthamaki ndangitikira uthie mbere yake wina nguo iria cia tene cina giko nguo ya korokoro mwathani atuiguire tha amen hallelujah amen na njiraga andu atiriri mundu gwitwo Yusufu okirita rucini ari mufungwo akire irio cio fungwo ona hwayo cio ngiri arite irio cia njera no rucini rugikinya ari he muthamaki na humbe nguo ingi mwathani rotuiguira tha tondu ni kuri na nguo mwathani atuhaririirie ute nguo ya njera ute nguo iria nguru ute nguo iria ya thina nigetha Ngai akuhumbe nguo ingi amen Ngai rogocwo amen ni hari mundu wetagwo Bartimaeus ni uria andu metaga mutumumu kinya umuthi andu mauga Bartimaeus uria gitumumu no matiramenya mekire au hangi uria wari na ni ahonire ithuĩ twe ni ahonire thiini wa Mariko 10 muhari wa 46 kinya 52 muthuri uyu ri riria Jesu ahitukaga muri atiriri Jesu muru wa Daudi njiguira tha have mercy njiguira tha mahoya makuhi muno
maria Bartimaeus ahoire augire Jesu mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Andũ makĩmũgiria makĩmũhingĩrĩria makĩmwĩra tiga kwaria tiga kwanĩrĩra, no agĩthiĩ na mbere kuga Jesu mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Akĩgirio kwaria kinya Jesu agĩkinya handũ akiuga mwĩre yoke rĩu. Akĩmũria kwenda gwĩkĩra atĩa. Mũthuri ũrĩa akiuga niĩ ngwenda kũiguĩrwo tha nĩgetha nyambĩrĩrie kuona, ngwenda gũcoka kuona. Mũrũ wa ithe witũ harĩ ũrĩ ndikana no wende Mwathani akũiguĩre tha, uge Mwathani ũtukũ wa ũmũthĩ njiguĩra tha. Nĩ ngwenda tha cia Mwathani, nĩ ngwenda famĩlĩ yakwa iguĩrwo tha, nĩ ngwenda mũtũrĩre wakwa ũiguĩrwo tha. Wĩre Mwathani Jesu mũrũ wa Daudi ndĩ haha njiguĩra tha. Rĩrĩa Jesu amwĩtire, Bible yugaga atĩ agĩteania nguo yake ya igũrũ, akĩmĩteania agĩũka kwĩ Jesu akĩmĩteania. Ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na nguo tũgũte, nĩ kũrĩ na nguo tũgũte ĩrĩa yatũmaga Shaitani oke kwĩ Joshua, ĩrĩa yatũmaga Shaitani arũgamanie na Joshua, tondũ nĩ mani ũrũgamĩte mbere ya Ngai, no hena kĩndũ kĩratũma Shaitani oke. Kĩu kĩratũma Shaitani oke nĩkĩo tũgũte rĩtwa rĩrĩa Jesu. Nguo ĩrĩa yatũmaga kũgĩa na rejection, ũgakorwo kũrĩa guothe ũrathiĩ gũtirĩ gwĩtĩkĩrĩka, ĩyo nguo nĩ tũgũte in the name of Jesus. Nguo ya kĩeha, nguo ya kĩeha. Na Paulo nĩ ngũririkana rũmbugaga atĩrĩrĩ, ngũgũithia kĩeha tĩri-inĩ o ta nguo ndembũku, o ta nguo ndembũku. Ĩyo nguo ya kĩeha wahumbirwo nĩ andũ magĩkwenderia guoya, magĩtũma ũtũme mũtũrĩre waku ũtũre na kĩeha. Niĩ nĩ njũĩ kwĩna atumia amwe me haha magĩire kĩeha nĩ ũndũ wa gũkũmwo, aciari arĩa mamaciarire makĩmakũma, arimũ arĩa mamathomithirie makĩmakũma, aciari ao makĩmakũma, kũrĩa mandĩkirwo wĩra matũraga makũmagwo, magĩkora atungatĩri angĩ mamakũmire matũraga na kĩeha, matũraga na hahũ, magĩcoka magĩhika kũrĩ athuri mamakũmaga ona kinya ũtukũ wa ũmũthĩ. Ũtũraga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa gũkũmwo, mũtũrĩre wa kĩeha. Mũini wa rwĩmbo akiuga ngũgũithia kĩeha tĩri-inĩ o ta nguo ndembũku. Ũtukũ wa ũmũthĩ ngũhoya Ngai akũhererie nguo ya rejection, akũhererie nguo ya mĩrimũ, akũhererie nguo ya kwĩrega, akũhererie nguo ya kwĩmena, akũhererie nguo ya kwĩnyarara, akũhererie nguo ya kuga niĩ ndingĩhota. Ona twakwĩra atĩ kuga gũtingĩhotekeka, reke ngwĩre my sister, maũndũ mothe nĩ mahotekaga kũrĩ Mwathani, maũndũ mothe. Kana nĩ ũndũ ũrĩkũ mũritũ atĩa, kũrĩ Ngai maũndũ mothe nĩ mahũthũ. Nĩ harĩ nguo ĩyo tũraga nayo ya mathirĩ. Bartimaeus ateire nguo ĩrĩa ya rũhoyo, tondũ ahumbĩtwo nguo ĩno nĩgetha ahote kũhoyaga thendi. Kũrĩa guothe athiĩ gũkamenyekana ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa wa kũhoya wa kũrĩa Jericho. Nguo ĩno ya rũhoyo rĩrĩa acemania na Mwathani, Mwathani amwĩta tu tondũ nĩamenye nĩ akũhona, akĩmĩte akiuga ndikwenda rĩngĩ na ndigacoka kũhoya rĩngĩ, agĩte nguo ĩyo in the name of Jesus. Mwathani nĩ arenda mũndũ wĩ haha ate nguo ya rũhoyo, ate nguo ĩno ya mathirĩ, ũkombaga ũkaremwo nĩ kũrĩha kinya ũgagũtahwo, ũtahĩtwo maita maigana ũna. Ngai nĩ aragwĩta nĩgetha nguo ĩyo ya gũkomba ũmĩeherere rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Nguo ĩno ya mĩrimũ, mũrimũ ũthamaga gwĩ ciana ũgathi kwĩ mũthuri, wauma kwĩ mũthuri ũgoka kũrĩ we, wauma kũrĩ we ũgathi kũrĩ aciari aku. Ũyũ mũrimũ ũtũraga ũrũraga famĩlĩ-inĩ. Ĩno nguo nĩ tũkũmĩte na twĩre Shaitani ũrokũmwo nĩ Jehova rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Ũrokũmwo nĩ Jehova we Shaitani, tondũ gĩkĩ nĩ gĩcinga gĩkũrĩtwo mwaki-inĩ. Tondũ ithuĩ kũrĩa Ngai atũrutĩte nĩ kũnene mũno, kũrĩa tũkũrĩtwo nĩ gĩcinga kĩrathiaga kũhĩa, o rĩrĩ gĩgũthiaga gũthira-rĩ Ngai agagĩkũra agakĩhonokia. Ũtukũ wa ũmũthĩ nguo icio ciothe, nguo ĩna gĩko, nĩndĩrona kwĩna andũ mekuo matũraga mathaithaga Ngai, Ngai amehereria waganu. Matũraga ona nĩ matungataga, ona kũhunja nĩ mahunjagia, kũina nĩ mainaga, no hena waganu. Kwĩ ngoma ĩtũraga ĩkumaga thutha ya waganu. Gũtirĩ mũndũ toĩ ũthingu nĩkĩ, no nĩ kũrĩ ngoma ĩkũgiragĩrĩria, ĩkũhingagĩrĩria mũno. Paulo hena mũthuri ndĩrerire atĩrĩrĩ,
ndiramenya tugwika tondu ni utungataga wega no wikaragiria Uganda twenda gukuhuthira ugoka ugatungata tugacoka tugakuoya o hau ugacokio tondu ndungihota guikarania na andu wadada uhota guikarania nao ni uitire mata ni ungarire wina thina wina ngomera kugia na ni gukunina ni gukuraga ino nguo ndurahota gutungata nayo tondu guti undu ungihokerwo ndingigwita gwa kuhoera mutumia ati kana kunengere ciana ciakwa na ngari orora witi na gwika miromo na nigwikira ngari yakwa kamera ati mundu angirwe aumagarie wadada aya maraina kigoco tondu arenda ati ambe akinyie ndugu ciothe atigie dada si haha na makiria matanya make ma dada ya mwisho ile aliga shetani ashindwe kabisa nona kinya matire uga amen nyina mundu angida kale ni Paulo ndi wa Jesu toboa na miaka yakwa ni ranjitikiria kwaria ujitie miaka 30 miaka yakwa ni ranjitikiria kwaria tondu utungata tondu ikarite miaka mingi na ngona andu uria ngome magiragiriria na kwengura muthikiriria wa Kameme nawe uraigua ati ni utungataga no hena ngome kugiragiriria ri reke ngwire iyo ngoma no ikunina utungata waku uthire niguo na kiria kega mundu aigwa mugambo toyo ni kuhuthia ngoro yake kuga ati na ni ngwenda Ngai anjiguire tha nigetha huduma yakwa thi na mbere ri uyu waganu ni ngutiga maya mehia ni ngutiga uyu waganu wothe ni ngutiga ritwe-ini ria Jesu no kaigua ati ni ndigathi kwa muganga ati nigetha thondekwo nigetha hotage kuina wega ndigathi kwa muganga thondekwo hote kuhunjia ririkana atiriri wina mutungatiri wiha wetagwo Bishop Pipi Ngure uhunjitie miaka ta 30 na ndari athi kwa muganga nigetha hunjie wega na no arathi na mbere na ari no gurio na ari na maguta ma Ngai nena mbia hau kwaja. Hallelujah. Amen. Tondu ni Ngai uheanaga na ni Ngai wiguagira mundu tha tu tondu wa maundu twina Ngai munene wiguanagira tha. Niguo. Hallelujah. Amen. Iria kuria Paulo kwi mundu mudacemana nake kujuria Ngure kawavikanirie ugiciara kana rukarigwa atiriri ndetikagia akiri Ngai wiguanagira tha ni ku mundu gikorora kona ndungigia ciana he mundu gikorora kona we ndugutiri kindu ngigia mutura-ini uyu but I thank God Ngai ndahana mundu Ngai ti mundu wa guku thi mundu angiathika Ngai no amuonekanire ungiathikira Ngai no akuigue itikira kuruta nguo ina magigi mitio tuko muthi ira Ngai atiriri ndeithia kuruta nguo ino ndimithengie ndamithengia na humbo nguo ingi irikenagia Ngai nigetha urugamage mbere-ini ya Ngai wathaithana utungata waku Ngai agathi na mbere kurathima. Amen. Kona tuhoe ritwe-ini ria Jesu. Mwathani ni ndagucokeria ngatho tuko ya umuthi ni wega ni ndwa kunjitikiria jaria ciugo ici ciumite kuri we ukatuiguira tha no gaturathima ni wega ni ndwa kunjitikiria jaria uhoro wa nguo ino ina thina itumaga ndungata ciaku ciarugama mbere yaku Saitani agacikuhiriria na igathitangwo ni undu wa maundu maria cianeka. Mwathani ndaguthaitha ni undu wa andu aria manakurutira wira angi Mwathani makakorwo me thiini wa cioho makaremwo ni guthi na mbere magakorwo me cioho-ini itiganite makaremwo ni gutungatira angi ni mathiri angi ni rumena makoragwo mena ruo angi ni woiru ukamahingiriria mona andu angi maria rathime makagia na woiru makagia na ngomera matindika ya kuiguanira woiru. Ndaguthaitha Mwathani utuiguire tha utuku wa umuthi ritwe-ini ria Jesu riria wetire Bartimaeus uria wari mutumumu wamwitire giteania nguo yake iri ya iguru we no wiguirire Jusufu tha arugama mbere ya muthamaki Mwathani akiamba gucenjerio nguo yake utuku wa umuthi tucenjerie nguo o toria Joshua arugamire mbere yaku Saitani akimuthongera no giathana atiriri
ati Joshua arutwo nguo ĩyo enayo magigi nigetha Saitani athenge. Ndagũthaitha ũtukũ wa ũmũthĩ twehererie nguo ĩno ĩna magigi, twehererie Mwathani, twehererie nĩ ratũgia mũno ĩno nguo ya rejection, ĩno nguo atĩ kũrĩa guothe twathiĩ gũtirĩ gwĩtĩkĩrĩka, twehererie Mwathani rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Ĩno nguo ya kũmenwo kũrĩa guothe twathiĩ tũkameneka, twehererie Mwathani. Ĩno nguo ya mĩrimũ na mathĩna, ĩno nguo ya rũhoyo, ĩno nguo ĩtũmaga tũgĩe na thĩna wa mũtũrĩre, twehererie Ngai wakwa nĩ ndagũthaitha, twehererie nĩ ndagũthaitha Mwathani. Mĩrigo yothe ĩrĩa ĩgiragia tũgũtungatĩre, mathĩna mothe marĩa magiragia tũke kũrĩ we, twehererie. Mehia mothe marĩa matũrigicaga tũkaremwo nĩ kumbũra rĩtwa rĩaku, twehererie. Marĩa mothe matuohete tũkaremwo kuga atĩ we nĩwe Mwathani, twehererie rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Nguo ĩno ĩ magigi ĩtũmaga tũtũre na thĩna, tũtũme tũthitangĩtwo nĩ Saitani, tũkeragwo maũndũ twekire tene, tũgathitangagwo. Mwathani marĩko makumũrauga atĩrĩrĩ atĩ ũrĩa ũkĩte kũrĩ we maũndũ ma tene nĩ mathirĩte, rĩu nĩ mangĩ merũ. Twahoya maũndũ mangĩ merũ mĩtũrĩre-inĩ itũ, twahoya gũtwarana nawe na kũrathimwo nĩwe, nĩgetha mũthenya wa mũico tũgakinya ũthamaki-inĩ waku. Ndagũcokeria ngatho, ndagũtĩĩa tondũ we nĩwe Ngai, rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Amen and amen. Amen. Angĩkorwo mũthikĩria wa kameme kau ka mũingĩ nĩ ũiguĩte ũhoro wa Mwathani na no wende gwĩtĩkĩra gũcenjerio nguo ya mũtũrĩre waku, ona ithuĩ twarĩ ehia, ona ithuĩ nĩ twekaga ũru mũno, Ngai agatũrakarĩra, Saitani agatũra tumĩte thutha, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twaũmbũrire atĩ Jesũ nĩ Mwathani, na tũgĩtuĩka andũ angĩ mena nguo ĩngĩ njerũ, nguo ya ũhonokio, nguo ya ũthingu, tũkĩhumbwo nĩ Mwathani. Ĩkorwo no wende nguo ĩno ya ũhonokio Mwathani akũhumbe kuma mũthenya wa ũmũthĩ, cokera wĩharĩrie thutha wakwa, uga Mwathani Jesũ, nĩ ndoka harĩ we, nĩ ngũgwĩtĩkia ũndekere mehia makwa, nĩ ndetĩkĩra ũnjaũre nguo ĩno ĩna gĩko, ũhumbe nguo ĩngĩ, nguo ya ũhonokio na nguo ya ũthingu, na kuma ũmũthĩ nĩ ndahoya ũnjiguĩre tha na ũhonokie, na ũthengerie wĩhia wothe, na ũthengie rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, ũrĩrĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo, na ndahoya thakame ya Jesũ ĩtherie na ĩnyamũkĩre gwaku, rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ nĩkĩo ndahoya, ndacokia ngatho. Amen and amen. Ukengi mwega Jesũ umũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthiri kĩehano gĩgathira. Ukengi mwega wa Jesũ umũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthiri kĩehano gĩgathira. Ngũgũithia kĩhatĩri-inĩ otaguo ndembũku, njĩhumbe gĩkeno gĩaku otage gũgũkumia. Ngũgũithia kĩhatĩri-inĩ otaguo ndembũku, njĩhumbe gĩkeno gĩaku otage gũgũkumia. Ũkengi mwega wa Jesũ umũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthiri kĩehano gĩgathira. Ũkengi mwega wa Jesũ umũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthiri kĩehano gĩgathira. Ngũgũithia kĩhatĩri-inĩ otaguo ndembũku, njĩhumbe gĩkeno gĩaku otage gũgũkumia. Ngũgũithia kĩhatĩri-inĩ otaguo ndembũku, njĩhumbe
gĩkeno gĩaku hotage ũgũkumi ũkegi ũmũrĩkĩte ngoro Jesũ andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira ũkegie mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro Jesũ andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira ũkegie mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro Jesũ andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira ũkegie mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro Jesũ andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira ũkegi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro Jesũ andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira ũkegi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro Jesũ andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira. Mwathani nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ihinda ta rĩrĩ Mwathani ũratũmenyithia ũhoro kinya wa kũmenyerera nguo iria Baba ũtũhete, nguo cia ũhonokio, nguo ĩno watũhumbire nĩgetha tũkaingĩra nayo kĩhikanio-inĩ mũthenya wa mũico. Nĩ wega nĩ tondũ gũtũmenyithia kinya ũhoro wa gũcenjia andũ arĩa othe mena nguo ĩno ĩna kĩeha, ĩno ndembũkangu, angĩ mena nguo cina mehia, watũteithia gũtwarĩria Mwathani ũrogocagwo no kumagio tene na tene. Mabataro mothe marĩa mandĩkĩtwo nĩ andũ aku makĩendwo mahingĩrie. Ngai witũ arĩa othe mena rũni nĩ ndamahoera ũtukũ wa ũmũthĩ, arĩa makombire indo ciene makĩremwo nĩ kũrĩha na ndeto ĩno nĩ mahatĩrĩirie mũno, nĩ ndamahoera othe in the name of Jesus. Ngĩhoera mũndũ wothe mũrwaru wĩ gĩtanda-inĩ, me nyũmba na arĩa angĩ othe marĩ thibitarĩ, ndamahoera gĩkeno gĩaku nĩgetha mahonie no maiguithie wega no tambũrũkie guoko gwaku mahutie harĩa marwarĩte. Ana Ngai witũ nĩgetha maume gĩtanda-inĩ gĩkĩ mena ũhotani rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũndũ wothe wĩna ihoya rĩngĩ, kana nĩ rĩa kũgĩa mwana, ndahoya Ngai witũ ũromũrathima na mwana, kana nĩ ihoya rĩa wĩra, ndahoya ũhingũre njĩra ya wĩra, kana nĩ mũndũ ũrenda gũthiĩ bũrũri wa rũraya, onake nĩ ndamũhoera Mwathani wa matu-inĩ athiĩ kũringana ũrĩa ngoro yake yendete, tondũ nĩ ũhingagia desire citũ. Kũrĩa arenda gũthiĩ Mwathani hingũra njĩra in the name of Jesus. Angĩ Mwathani mawĩra maracaria gũkũ Nairobi, ona nĩ ndahoya mahingũrĩre njĩra ya wĩra. Angĩ me Mũrang'a na Naikuru na kũrĩa kũngĩ, ona angĩ me kũrĩa Meru, ona angĩ me Mombatha, ndahoya mahingũrĩre njĩra katika jina la Yesu. Mũndũ ũthikĩrĩirie redio-inĩ, Mwathani ya Kakamega ka mũingĩ, ndamũhoera kĩrathimo gĩaku no tugi na hinya waku rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Amen and amen. Thengi mũno Paulo. Yes. Na mũndũ wothe wahoya ihoya rĩa toba kana rĩa kũhera kana rĩa kwamũkĩra Mwathani, no nyende anjĩre kũrĩa arĩ, anyerekere rĩtwa rĩake na njĩre nĩ ahonoka, na nĩ ngũmũhe namba yakwa ya thimũ. Na mũndũ wothe ũngĩenda mahoya, ũraigua thĩinĩ wa ngoro yaku hena ihoya ũrabatara, nĩ ũraigua ndigũthiĩ handũ hangĩ, nĩ ngwenda mahoya, na ĩkorwo nĩ waigua no nyende ona niĩ kũhũrĩra ndungata ya Ngai thimũ tũhoe nake, hena maũndũ ndaigua marangia na nguo ĩyo nĩ ngũmĩte, nĩ ngũkũhe namba yakwa ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 11 6644. Namba yakwa ya thimũ mũthikĩrĩrie nĩ ngũcokera rĩngĩ nĩgetha ũmĩandĩke handũ,
nĩ 0721 116644. Ngai akũrathima mũthikĩria wa Kameme Kau ka Mũingĩ. Na Faũrũ nĩ kũrĩ timu tũkoragwo twĩ nayo ĩtagwo Peacemakers Intercessors. Timu ĩyo ya mahoya tũkorwo na timu citiganĩte, tũrĩ timu cia mataũni matiganĩte cia Narok, kũrĩa Mombatha, Naikuru, nĩ tũrĩ kũrĩa Meru, twĩna Nyahururu kũrĩa timu citũ cia Nyandarua, tũrĩ timu ĩngĩ ya Embu, nĩ tũrĩ timu ĩngĩ ya Kirinyaga, timu ciothe na timu ya Nairobi. Ngai witũ aromũrathima, na timu ĩngĩ ya Kiambu na mwena wa Kikuyu, na gũkũ nĩ tũrĩ timu ĩngĩ. Ngai amũrathime inyuothe. Na mũthenya wa rũciũ nĩ tũracemania kũrĩa kanitha-inĩ wa Hope of Life Family Church, na ngiuga rũciũ nĩ mweri 18, ngwĩciria nĩ ũmũthĩ nĩ gũkĩire. Rĩu ũmũthĩ mweri 18 gwĩ Saturday tũgũcemania kũrĩa kanitha-inĩ wa Hope of Life Family Church nĩ ũndũ wa mũcemanio wa mahoya, nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe marekoretwo marĩ affected na maĩ na mũihũro kũrĩa Gĩthũrai twĩna andũ aingĩ mũno. Nĩ tũrenda mũthenya wa rũciũ tũkamatuga na irio na nguo na maũndũ marĩa mangĩ Mwathani egũtũhe kana marĩa tũhete. Na tũbangĩte igongona rĩu, koguo andũ a Peacemakers othe twĩ hamwe, na nĩndamenya nĩ mũgakinya othe tũrĩa Mwathani ekwenda. Na mũndũ wothe wa wendi mwega, Ngai nĩ njũĩ nĩ akũmũrathima tũgĩthiĩ gũ support ministry itũ ya charity work, na nĩ njũĩ Ngai nĩ gũtũrathima ũhoro wa ũheani wa indo. Na rũciũ nĩ tũgacemania tondũ tũcemanagia na atumia arĩa akũrũ na athuri arĩa akũrũ o mweri akũrĩa Gĩthũrai na Rũirũ. Rũciũ kwĩ mũthenya wa mweri 18 Saturday, na tauga nĩ gũgĩkĩire tũgũcemania nao kũrĩa kanitha-inĩ wa Hope of Life Family Church, na twĩna athuri akũrũ na atumia akũrũ makĩria ya 500. Acio nĩo tũhotaga gũtuga na andũ arĩa angĩ mena mabataro, na nĩ ndĩramenya Mwathani rũciũ nĩ agakorwo hamwe na ithuĩ. Na angĩkorwo no wende kũheana mũtu waku, no wende kũheana irio ciaku, no wende kũheana kĩndũ gĩaku, rĩu mahinda ta maya nĩ mahinda ma kwĩra Mwathani ndeithia nĩgetha Ngai witũ ũndathime. Na Faũrũ njugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩega, giving ĩtũmaga mũndũ ume thĩinĩ wa poverty, mathĩna heko hena mathĩna ũragerera, na njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, tiga kwenda gũkonwo thibitarĩ, onaga andũ aingĩ nĩgetha Ngai akũhe ministry ya kuonaga andũ thibitarĩ. Handũ ha kũheo gĩa kũrĩa rĩ, oya Ngai akũhe mbia cia kũheanaga, we mwene ũtuganage handũ ha gũgatugwo. Hallelujah. Amen. No anyita rĩu ũngĩtuĩka mũtugani mũno rĩ, Ngai nĩ arĩgũthengeria ũhoro wa thĩna nĩgetha uge atĩrĩrĩ, niĩ ngũruta mũtu wakwa ũmwe, ngũruta mĩtu yakwa ĩrĩ, na mũtu ndũma mbeca nyingĩ Faũrũ, ciringi 130. Na no ũtwĩtĩre maguta ma kũruga, no ũheane mũtu waku barathire ĩmwe, no ũhote kũheana mũcere, no ũhote kũheana kĩrĩa kĩngĩ gĩothe Ngai agĩkũhe, ona irio ngĩkorwo no ũthiĩ hau ndũnyũ tũgũrĩre irio, no tũheane na Ngai tũrathima. Koguo mũthenya wa rũciũ nĩ ũhoro mũnene mũno, na mũndũ ũngĩenda kũheana kĩndũ gĩake no ahũthĩre either namba ĩyo yakwa ndaheana, kana ũhũthĩre namba ĩno ngũkũhe nĩgetha ũthiĩ harĩa ehe M-Pesa wĩkĩre namba ĩno na Ngai kũrathima. 0721 116 111 0721 116 111. Mĩandĩke wega, na wona wekĩra kĩndũ gĩaku gĩkumĩra, rĩtwa rĩkumĩra Paul Njau kana Paul Ngure, nĩ ũkuona hau nĩ cikumĩra, nĩ hau kumĩra marĩtwa macio, Paul Njau kana Paul Ngure, yes. Na ngwĩciria Faũrũ, mũndũ ũngĩkorwo hakuhĩ na Gĩthũrai rũciũ kĩroko tene nĩ no ũkorwo ũrehete indo ciaku, no ũrehe nguo, no ũrehe iratũ na irio ciaku, no ũthiĩ hau thoko, no ũgũre cabbage ũndehere, no ũthiĩ hau thoko ũgũre waru ũndehere, ĩkorwo nĩ kũrĩ kĩrĩa gĩothe wendagia rĩ, onakĩo no ũtinanie maita merĩ ũndehere kĩmwe kĩu kĩngĩ wendie, na Ngai kũrathima. Na angĩkorwo wĩ kũraihu, arĩa me hakuhĩ bũrũri wa Kenya, arĩa me kũrĩa Amerika na njĩra Amerika ng'ethe, Ngai amũrathime, indo ciaku nĩ nyamũkĩrire kuma kũrĩa bũrũri wa Amerika, Atlanta, Georgia. Ngai witũ amũrathime mũno. Humphrey, onawe Ngai akũrathime. Mũndũ wothe ũkwenda kũnyitana nani mũthenya wa rũciũ, tũheane irio harĩ andũ acio ndauga andũ arĩa akũrũ, by the way tuonaga andũ arĩa akũrũ na arĩa mena mabataro.
no heane kindu giaku kuringana mwathani angienda niguo na namba yakwa nä yo ya gwikira kindu either yo ngugite ya mahoya kana ewe ngi na baro ngi njitikiria no ndimicokera ringi cokera ni mundu ringi ungienda kumiandika muthikiriria wa Kameme andika namba iyo nigetha wigire kirathimo giki ihinda ta riri tauga mundu angiheana kindu giake Ngai nä gukugiriria muno ndukanaheo uturi uheanaga Ngai agutongie uturi uheanaga wira waku ni wa kuheana in Jesus name eko wina mutu umwe heana umwe na eko no igwa thini wa ngoro yaku heana mundu ngi wi hau your neighbor ena thina nake muteithie niguo namba yo ni 721 116 111 721 116 111 asante thank you mutaratara wa githomo rucio waiga mukambiriria tukambiriria thaa 4 kinya thaa 7 that is ni gukiire ni Saturday no tugukorwo kuria Hope of Life Family Church mahoya na kuheana irio tukambia thaa 4 kinya thaa 7 naguo Sunday mweri 19 kanitha witu ukorwo na service ta 3 but the main service twambagia thaa 3 tugakinya thaa 5:45 ungiuka ugibatara mahoya no nginya tuonane nawe twarikia service tukahoya nawe kana rucini tene no ukinye na ugi urenda kuona mutungatiri kanitha witu witagwo Hope of Life Family Church Githurai mwana 45 no ngiuka Githurai 45 urie mundu wa nduthi kana andu aria marendia matuka umoria atiriri kuria Bishop Pipingure ahunjagia ri niku mundu ucio ndakagukurehe agakurehe kinya haria kanithori ukamuria wega muno haria footbridge iri ya kwareri kana ona woka maguru tekuria ri umite haria roundabout ya Githurai ri uikuruke kinya haria kianda haria gukora reri ri na footbridge ri uke hau kanitha ni hore wona kanitha munene urakoba ihiga hau uingire na Ngai ni gukurathima amen Bishop yes ekora tiri undu ungi no tuge wega wa mwathani nigetha tukirikiririe ikereka riri ria mbere Ngai rogoca Paulo na tukiuga wega wa mwathani njire hena mundu ugitagenda gutigirira aria angi ni kuithitie no hena mundu tagwo Mugo wendagia sound guku Ruthuri Ngai amurathime oronake ndugura tuhoe turikiririe na Ngai ni guturathima na njire timu ino ya kigoco Ngai aromurathimaga na maundu maria mothe murikaga makagacira wira ucio murutaga ni munene muno na Ngai aramuturia aromuhe grace nene muno muture mutungatagira Ngai wanyu na muture muri athingu go muturaga muri athingu na ni mukona igai nene mbere-ini ya Ngai Paulo Ngai nawe ature akurathimite muno kiaku kia wira wa Ngai uturaga nakio Ngai arokurathima arogutheremia mwena wore na womotho Ngai arokuhe favor kuri uri thiaga maundu maria urikaga Ngai arokurathimaga muthoni urona wenda kuhoera Ngai akuhingurire mirango mingi Ngai arathime muturire waku uguo turagia uthingu waku Ngai ature akurathimite na wega wa Ngai turi iguru riaku ritwe-ini ria Jesu amen ndahoera muthikiria wothe wa Kameme ka muingi tukwa umuthi onake Ngai amurathime aria merutire gukorwo mari Facebook Friday Ngai ona marathimage oronao aria mathikagiriria radio onao Ngai amarathimage ritwe-ini ria Jesu amen and amen mwathe tugucokeria ngatho tugo ni wega niguo turathima na gutuigana ritwe kurira gocwo alikio tu maithu turauga and now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Matutine mwathema moyo wakwa maria ngutura thina matuko-ini mothema muoyo wakwa maria ngutura thina wega na tugi ni ndicianaga ciumanite kuri we wega na tugi ni ndicianaga ciumanite kuri we gitumi nie ndimenyete ati wewe higo gitumi nie ndimenyete ati wewe higo Jesu niwe higo Jesu niwe higo Jesu niwe higo Jesu niwe higo yako
gũtũra thĩno wega no tugi nĩ ndĩciona gaciumanĩte kũrĩ we wega no tugi nĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we ũgĩtũmithie nĩmenyete atĩ we wĩ hitho ũgĩtũmithie nĩmenyete atĩ we wĩ hitho Jesũ nĩwe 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 hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho yakwa Oh yes Ona metageko Hederia magerio maigeho Ona metageko Degiritana ya halewe mama Todo mwehokeku Ido siode iria iture irode noni Igasi hodera Ole hayaga ido siagoro Iture tona hinya Ole hayaga ido siagoro Iture tona hinya Ugetomine nemenyete ate wewe hitho Ugetomine nemenyete ate wewe hitho Jesũ nĩwe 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 hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho yakwa Igetioro wagĩkeno kĩnene mũndũ ũhoretwo macegera Akero wĩkĩre na thayũ hiĩ waku nĩ mũrĩhe Mũndũ watuĩrĩirwo kũnyongwo nĩ ũndũ wathire kũingĩha Akabata na rũgũrũ na ikũrũka itherero Irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ kĩmũria kĩũria Nani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko Wĩrutire nĩguo ũgwĩre ĩtũrĩre na thayũ Harĩa handĩkĩtwo nĩ niĩ ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe Ithe tiwe Ngai Ithe tiwe Jesũ Ithe tiwe Roho Ithe tinyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ Nyororo nĩ ngoma o mwaka kandirikania mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ na niĩ ngakĩnyitwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩnene ngakĩoya kagondu gakwa ngatwarĩra mũthĩnjĩri rute igongona rĩa njino ũire
tuweke horoyo ya mawe ya makoa. Inetiwe mwathani watumire ngoro ya kwege mwĩhoko, werutire nĩguo ũkwĩre nĩtũrĩre na thayũ, harĩa handĩkĩtwo nĩ thirĩ ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Ithe tiwe Ngai, ithe tiwe Jesu, ithe tiwe Roho, ithe tiwe Tatu warutire wĩra ũyũ. Ngai wako waduteire mũru kondo na kĩiyo nĩ wendo ndaigana gũgũkararia wakunĩtuĩka mũira wa ma wamũriũkia kũrĩa kũ watho ũrĩa wathitangaga ũkĩwamba mũtĩ igũrũ nĩtũrĩre ndĩkenere hatarĩ mũndũ kĩnjũria kĩũria. Ithe tiwe mwathani watumire ngoro ya kwege mwĩhoko, werutire nĩguo ũkwĩre nĩtũrĩre na thayũ, harĩa handĩkĩtwo nĩ thirĩ ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Ithe tiwe Ngai, ithe tiwe Jesu, ithe tiwe Roho, ithe tinyuĩ atatũ marutire wĩra ũyũ. Mwathani watumire ngoro ya kwege mwĩhoko, werutire nĩguo ũkwĩre nĩtũrĩre na thayũ, harĩa handĩkĩtwo nĩ thirĩ ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Ithe tiwe Ngai, ithe tiwe Jesu, ithe tiwe Roho, ithe tinyuĩ atatũ marutire wĩra ũyũ. Ithe tiwe mwathani watumire ngoro ya kwege mwĩhoko, werutire nĩguo ũkwĩre nĩtũrĩre na thayũ, harĩa handĩkĩtwo nĩ thirĩ ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Ithe tiwe Ngai, ithe tiwe Jesu, ithe tiwe Roho, ithe tinyuĩ atatũ marutire wĩra ũyũ. Ciatirwo nĩ mũtumia warĩ watigwa ena maithori, wendaga gũtahwo nĩ mũndũ ũmwe wakombeire mũthuriwe thirĩ, woina rĩ kĩndũ kĩamũheire ahote kũrĩha thirĩ nakĩo, tondũ ciana ciake itiarĩ wĩra na mũthuriwe nake nĩakuĩte. Elisha, Elisha, mũtumia kĩrĩrĩra Elisha, nake Elisha agĩĩta mwathani Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ. Elisha, Elisha, mũtumia kĩrĩrĩra Elisha, nake Elisha agĩĩta mwathani Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ.
nikirena kiaure thie mutumia kiuga no tuguta tundini tore ndigitho-inĩ Elisha kĩmwĩra thitũra-inĩ ahoe ndigitho ciothe ekĩre tũguta tũu ciothe nĩhathire tige gũkagwo Elisha mutumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩra thirĩ Elisha mutumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩra thirĩ Tuholoketio ni Jesu Kristo rĩrĩa thothe mabatara ũteithio tũgeta Jehova akamateithia Elisha wa mũthĩ niĩ nawe tuholoketio ni Jesu Kristo rĩrĩa thothe mabatara ũteithio tũgeta Jehova akamateithia ona we mũrata wĩrirĩrie kũgĩa na hinya ta wa Elisha na rĩrĩa rĩothe we ũrĩmwĩtaga na rĩiguaga kĩrĩro gĩaku Elisha mutumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩra thirĩ Elisha mutumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩra thirĩ Asante Kameme kayo kamuije Gũkũrũmĩrĩra we ũnjũĩ mũno we ũĩ ũru wakwa wata mawega makwa ngũkwenda mũno we wanyendire iteyũĩ ũkĩnyenda ũkĩkwĩra nĩwe ngũrũmĩrĩra ngũkũrũmĩrĩra we ũnjũĩ mũno we ũĩ ũru wakwa wata mawega makwa ngũkwenda mũno we wanyendire iteyũĩ ũkĩnyenda ũkĩkwĩra niwe ngũrũmĩrĩra owe mũnene wa ita owe Ngai ũtahotagwo niwe ngũrũmĩrĩra owe mũnene wa ita owe Ngai ũtahotagwo niwe ngũrũmĩrĩra Ũgĩtumanya mũtũnwa nĩgũtika mũnine watũkoririe Musa mbere ya Isiraeli ũkĩmaruta ũkombo-inĩ tondũ we nĩwe Ngai watũkoririe Musa mbere ya Isiraeli ũkĩmaruta ũkombo-inĩ tondũ we nĩwe Ngai owe mũnene wa ita owe Ngai ũtahotagwo niwe ngũrũmĩrĩra owe mũnene wa ita owe Ngai ũtahotagwo niwe ngũrũmĩrĩra
coca, naruta ithatũ ndorete na kũrĩa rĩ. Nengeretaga caũ kiugagĩrĩria, nĩmũhĩmbĩria na nĩmũgeithie wega. Nĩmwĩre Jesũ witũ my brother, twara kwĩ baba witũ ngaikare nake. Nĩmwĩre Jesũ witũ my brother, twara kwĩ baba witũ ngaikare nake. Jesũ acoka ikarago mendete nĩwĩendetie, tondũ mwathani witũ ti kũhonokia, aragoka kũhonokia no nĩ kũigĩra. Mĩona igoka honoka Jesũ acoka ikarago mendete nĩwĩendetie, tondũ mwathani Jesũ ti kũhonokia, aragoka kũhonokia no nĩ kũigĩra. Nĩmwĩre Jesũ witũ my brother, twara kwĩ baba witũ ngaikare nake. Nĩmwĩre Jesũ witũ my brother, twara kwĩ baba witũ ngaikare nake. Gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ Jesũ acoka, koguo ngakorwo ndĩ nawe athi wothe, kũhutahutia Jesũ na kwaria nake. Nĩmwĩre Jesũ witũ my brother, twara kwĩ baba witũ ngaikare nake. Nĩmwĩre Jesũ witũ my brother, twara kwĩ baba witũ ngaikare nake. Nĩkaiguĩka kwa baba Jesũ acoka, na woi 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 korwo nĩ ndoĩ ciguĩke gwa Saitani na mbũtũ ciake. Alililililili na haleluya, nĩkaiguĩka kwa baba Jesũ acoka, na woi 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 korwo nĩ ndoĩ ciguĩke gwa Saitani na mbũtũ ciake. Nĩmwĩre Jesũ witũ my brother, twara kwĩ baba witũ ngaikare nake. Nĩmwĩre Jesũ witũ my brother, twara kwĩ baba witũ ngaikare nake. Gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ arutwo ake arĩa magiragia hutio matikonwo, koguo ngakorwo ndĩ nawe athi wothe, kũhutahutia Jesũ na kwaria nake. Gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ arutwo ake arĩa magiragia hutio matikonwo, koguo ngakorwo ndĩ nawe athi wothe, kũhutahutia Jesũ na kwaria nake. Nĩmwĩre Jesũ witũ my brother, twara kwĩ baba witũ ngaikare nake. Nĩmwĩre wapisha mwena vigelegele.
gũtuĩka wakwo ningĩ nĩmenyete mũico wa mĩeri ĩyo itũũra rĩrĩa rĩthiaga nĩ Jehanamu. Komandare kendo gyake